Afitha munene ruhonge-ini rwa ungania wa magoti guku bururi-ini Judith Njagi augite andu aria magukorwo makigwirwo ni mugogo uyu ni aria matakoretwo mathamirie namba ciao cia PIN thiini wa mutaratara wa kiriu wa iTax hamwe na aria matakoretwo marihite igoti kwa ihinda ria mieri 3 mihituku. Twina system ya thirikari ni umeiguite etagwo IFMIS na ni tunyitithanitie IFMIS na iTax koguo ni turamona na twina nginya mathabu ma biashara iria mekite na thirikari ona kana na andu aria angi tondu o mundu endia invoice iyo ikoragwo IFMIS-ini na ni tuhotaga kumiona iTax. Njagi augite itacokia riri riukite muoroto-ini wa gutigirira thirikari ni yagia na umithio muno makiria hari gukinyaniria itanya ria ungania wa magoti, akiuga Akenya aria megwikinya mbere ya ihinda riria riheanitwo ritathirite matigukorwo magitungana na iherithia riri. Wona ruhonge ruru rwakinyaniria itacokia riri, Akenya ingi matigukorwo na uhoti wa kuhura biashara hamwe na kuhingia maundu matiganite ma bata. Ringi ni urenda gwikira gwaku mai thitima, ringi wi murutwo ni urenda gucaria loan ya ukiriha school fees, no nginya ukorwo na PIN na maundu mangi maingi tondu ona migunda hii ni urenda kwenderia ciana, kwendia gutransfer mugunda he ciana, no nginya ona ciana icio angikorwo ni makinyitie miaka 18 akorwo na PIN. Mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini uyu makiria ma Akenya milioni 4.8 nio mahingiriirio kuriha igoti, na beno ikiongerereka gukiringithanio na Akenya milioni 2.3 mwaka-ini wa 2015. Muigai wa Gathungu, Kameme TV, Wonjoria.